Ngatho cia mwanya ni undu wa gwitikira guthie na mbere na kunyitanira na ithwe. Martin Munene ucio urerwo okaga akiuraga ninie na turio haha na Stanley Kenya Juna ni ngatho ni undu wa gwitikira guthie na mbere na kunyitanira na ceceni ino na haha Thandĩ-ini cia Kiumia turoraga uria Kiumia gikoretwo kihuana na urio kuona na Gicimo Joseph Handũ akihiuka uguo amwire agikorwo ni arenda ciringi arore tabarĩra ino tondu tukumutwara kuria ciringi ironeka kwa wingi. Kiumia gĩkĩ maitho mothe bũrũri-inĩ makoretwo makirora kuria mwena wa Kalou na nikuo tugukorwo tukirora na gutiri undu ungi tugukorwo tukiarĩrĩria thĩinĩ wa Thandĩ cia Kiumia gĩkĩ tugukorwo tukirora maria mothe marakuruhania itua ria mwena wa Kalou. Nigutanyitwo muthenya wa kana Kiumia gĩkĩ turorete aikari a Kalou ni magakorwo na mweke wa gutua matua manu ugakorwo akirugama bunge kumarugamirira ni magakorwo na itua inene tondu ni magakorwo na mweke uria uroneka niguo githurano kiria gigakorwo gigithima wega uge wa thirikari na uge wa mung'ethaniro thiini wa gitaro gia gatagate na guku uteti ni ukoretwo unyitite thinga u ati andu makoretwo mari aini. Reke tukorwo tukigua miario kana mamwe mamaria makoretwo makihanika no muno ni nyimbo iria cikoretwo cikeina tondu Kalou gutiri undu ungi urathie na mbere tiga ukonie itua ria aikari a mwena ucio. No minyonyo imwe ya iria irathie na mbere kuria Kalou ateti matuikite aini na ginya aini ni marahura siasa no tugithia na mbere nayo thirikari ni irutite icoka o ate kuratuika matwarite mugithi magatwara ginya tutaro kana meri nini oho gugatuika ni maratwara uthii wa na mbere na tabarĩra nyingi cia ukoria kuratuika ate mundu arokira kiroko agathie akagura breakfast kana kiria ekunywa rucini na mbeca cirerikana ni cia thirikari akaruga na mwaki urerikana ni wa thirikari akona na thitima cia thirikari na ginya athie toro arakomera mukondoro urerikana ni mukondoro wa thirikari no mamwe mamaria makoretwo makihanika no thirikari ni yonanitie urito wayo muno mwena ucio gukiri uria maranyita baru muno wa kiama kia UDA na niwe marehoka ne gukorwo akirirukia uhotani kana ne akorwo akiyukia uhotani. Reke tuigue miario imwe ya atongoria aria makoretwo makihura campaign muno cia thirikari. The two boats that we have been able to support the communities and of course the cages and the fingerlings is crossed to around the boats themselves are 5 million Kenya shillings. 2.5 each. Of course the cages is 500,000 each and we have been able to support them with 4 cages. Tunatumia shilingi bilioni 10. Ukiangazia kwanza tuko na university ya 1.8 billion ambayo inaendelea pale Nyandarua University. Nyandarua ndio county ya kipekee haina university katika Mount Kenya region. County kama Kiambu tuko na 2. So these just normal government programs that we are running, only that it coincided with my timetable that I am doing field visits and field verification and commissioning at the same time that Kalou is having by election. Nyinyi mnaelewa ya kwamba katika Kenya mamilioni ya watu hawana hii gas cylinders kwa manyumba yao. Wanatumia makaa, wanatumia kuni, wanatumia kerosene, paka moshi imekuwa shida kwa nyumba. Thirikari yugite tika beini irahura ni wira iraruta we niwe ugutua itua ria kukane siasa kana ni wira nayo ngwataniro ya mung'ethaniro kana mung'ethaniro ugite ati urio hamwe no twarora kuria Kalou ni turona utiganu tondu turona kiama kia DCP kina mundu kiama kia Jubilee kina mundu ginya mwena wa Linda Mwananchi ni roneka ta wina mundu na gia cia maingi na rukiuria kia ngwataniro kana ni manyitanite kirioho no marauga kana mung'ethaniro urauga o menama ati mena hinya
wa gutigirira ati ni mahota makauga ona angikorwo kwina hinya wa thirikari wa icoka uroneka kuria o mena hinya wa kuiguithia muingi na muingi ni uramathikiriria na mena hinya wa urumiriri. Reke tukorwo tukigwa miario imwe ya mwena wa mung'ethaniro ikonaini na githurano giki. The way William Ruto is dealing with the people of Kalou, you eat his beans, you eat his rice, you sleep on his mattress, you cover yourself with his blanket, you wake up and buy bread with his money, and then you go and vote for Sami Douglas Kamau Waweru. Pale amemwaga pesa, hata hakuna change. Ukitaka chai ni 1,000. Ali utashibia uende. Pombe ukilipa 1,000. Ukitaka maandazi 1,000. Pale amelete mpaka gari ya moshi. Jana amelete meli. Pale kila barabara nawekwa maramu. Pale pesa inapeanwa kila mtu 10,000. Sasa tunauliza Wakenya wengine, kwani hii Ruto anabeba nyinyi ufara namna gani? Wewe bwana Havi. Akienda hapo Western anapatia Waluya 200. Akija Mlimani anapeana 1,000. Kumekuwa by election Murwad Kir kwa Kipsigis. Hakujenga barabara, hakupeleka gas, hakuweka stima, hakufanya chochote. Akija Kikuyuni analeta mambo kubwa kubwa. Lazima Wakenya wengine waanze kujiuliza, kwani nyinyi Ruto anabeba nyinyi ufala kwa nini? Na riu tugitiriha turore uria muingi naguo urauga muingi ni urerwo ni mwena uyu na mwena uyu ithu ni ithu tungikorwo tugika uria murenda ithu ni ithu tungikorwo tukirumirira kana tugitigirira ni mwagea na uthii wa nambere o mwena ukigeria kugucia mwena wao no kiuria kinene muno makiria ni riri muingi wa All Kalou ri urenda atia muingi wa Nyandarua ri urauga atia na muno makiria ri muingi wa All Kalou muthenya wa kana kiumia giki turorete ri ugakorwo ugitua itua ririku. Reke tuigue woni wa muingi nigetha tukimenya nao marauga atia. Riu ni mahanite tandu ona ndireyuria na tukeyuria muno kai andu magurukite tondu mbeca maraigua mbeca kiugo mbeca tha icio no ngira mundu ati ukamuhe kibarua arakuria 300 na ni ndirona 2,000 kana 3 kio urona njikirite ngufia 2 andu a thirikari maingira no kuruta DCP ngaingira mucemanio-ini wao. Aya ndaingira mucemanio-ini wao ri ni ndare after kuria kiria ni ndirari ri no gucoki ngufia yake amakiria ni njikite atia ngumitie. Tukichaguliwa mbunge mwenye atatutatulia tatizo ya vijana na ya mama tutafurahia. Na tena mashule yetu, wacha nikwambie, kumekauka huku nje. Ningetaka mbunge analeta youth empowerment, mwenye analeta development kutoka roads, maji na stima. Kama ni sports hapa hakuna, kama ni Kalou ya kuchezea vijana hapa kazi yao wanasema ni kula dalada. Sisi tunataka hiyo Kalou watuletee. Kitu ya kwanza angalia mama wazee ambao wamepeleka miaka. Juu unajua hao ni wazee ambao hawajiwezi. Hiyo kitu ya kwanza. Kitu ya pili angalie watoto ambao wanatoka kwa ile familia haijiwezi. Kuna ile familia ambayo iko na watoto ambao hawajiwezi na upande wa masomo wanafanya vizuri. Sasa akiweza shughulika na hao watoto, hiyo kitu ingekuwa sawa kabisa. Mutumia umwe hau auga guku nja ni kuhiu na ni kumu na marehoka mekugia na mutongoria ugukorwo akimateithia no IEBC ni rauga ona gikorwo maitho mothe marorete kuria Kalou na kwina matanya manene muno ni gugakorwo na githurano kiumia giukite marauga mena matua magutua makuga no matue matua matatu no metikirie githurano kiu githie na mbere kana magitirie na nginya no makirugamie kaimana agikorwo mitugo imwe iria irathie na mbere mwena ucio ni gukorwo igithie na mbere no kwina aria mararora makauga ati gutire na wigananu tondu marauga mwena umwe ni urahatikwo ni thirikari ni urahatikwo ni IEBC na agimeka mahitia matirorio no muthe twakorwo tukiona nginya mubungi umwe akihurwo fine ya ciringi milioni 1 na 500,000 ni kiria kirerikana ni miario itakinyaniirie ikiro maitho wito no maitho na gweterera na andu ituko ria Nyandarua muno aceceni ino ni mari maitho nigetha makorwo makikumenyithia uria
kũrathie na mbere na hau niho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ũhoro witũ wa ũmũthĩ no tũrenda tũkorwo tũkĩrora thimo ya kiumia gĩkĩ nĩgetha tũkorwo ũrĩa ĩrauga thimo ya kiumia gĩkĩ ũrĩa ĩratwĩra Regina nĩ agũkorwo agĩgĩtũhe thimo ĩyo no akamũiria atũhete nĩ yagĩũka na ĩrauga atĩ ĩgĩtunywo mwana ĩikagĩrio mũngũ ĩgĩtunywo mwana ĩikagĩrio mũngũ koguo gwĩgeragwo mũndũ kĩndũ gĩtiĩtagio o ũguo ngĩrora ndũmĩrĩri na nĩ nyingĩ mũno andũ marauga nĩ marakena nĩ twagĩcokereria no he mũndũ ũretwo Gĩthua-Koine agatwĩra nĩ aratwĩrorera na aratwĩra atĩ kũrũgamia gĩthurano kĩa Ol Kalou nĩ mahĩtia na eho hena mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Sir Nixon kuma kũrĩa Kindaruma akauga atĩ arauga atĩ narĩ korwo nĩ wa Ol Kalou tondũ nĩ arona ta kwĩna mawega mũno kũu kwĩna Ambassador Isaac Gĩkĩ ndagaga hena andũ angĩ erĩ matagaga gũkorwo magĩtwarĩria kwĩna Gĩcinga kuma kũrĩa Mũkũrũ-inĩ na kwĩna mũndũ ũngĩ ũkuma kũrĩa Kĩricũ ũgwĩtwo Mũtahi na matiaga gũkorwo magĩtwarĩria na hau niho tũgũkorwo tũgĩtirĩhĩra ndereti ĩno tweterere kiumia gĩũkĩte tũgĩkorwo tũkĩrora Ol Kalou kana Kalou magakorwo magĩtua matua marĩkũ niĩ njĩtagwo Martin Mũnene mũtaũri na njĩra ciĩko no Stanley Kenyanjui mwanake mwĩhorereri na twakũririkania atĩ mũndũ wa bata mũndũ wa goro na mũndũ wagĩrĩire na mũndũ mũthaka akoragwo ahuana tawe ũgĩe na ũtukũ mwega na Regina arauga atĩ Kenyanjui ndakoragwo mũhoreri